ndingĩyũrĩria. So my faith was being really tested. Ngokĩra ngaigua Ngai nyima ũmũthĩ nĩ ngwaria nĩ nguga ũndũ. But ugakora even the people around you, ona andũ arĩa makũrigicĩirie makwĩra mũhena ithe ndũrahonokire, tigĩra Ngai mbara ciaku. So probably one day, one of these fine days, no ngaria na njĩra ya rĩrĩ, ngoretwo ngĩhoya Ngai ahe ũgĩ mũingĩ mũno, akorwo akĩhe ũgĩ mũingĩ mũno, meri yakwa ndĩkana interpretwo ta rĩrĩ ta mbara. Actually nĩ ciũria ngoria, na ciũria icio no ithondeke documentary ya mathaa merĩ, na ingĩona ti ngacokia tondũ imwe ngoragia na cigecokia, tondũ nĩ tũgakorwo nginya na clips cia mĩario ya mũndũ akiuga ũũ na ĩngĩ akiuga mĩario ĩno ĩgacokeria ĩno, wakorwo wĩkĩte atĩa, wĩyeheretie na njĩra ĩyo. So maybe probably who knows, ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra-rĩ, no tũkaria tondũ ndũngĩkĩrutaga wĩra na kĩyo gĩkĩ gĩothe ũkawakonio brand na njĩra ĩno yothe, ũgacoka ũkahe mũndũ ũngĩ kanya mũthiĩ hamwe, and then they flip the script on you, ũgatigwo ũkĩhana ta wĩ the bad person. Yeah, true. But they also have their wicked ways ingĩ cia kũ-affectaga, no ũgakira. Bethi kĩndũ andũ aingĩ matoĩ-rĩ nĩ atĩ ona gũgũka kumĩra maũndũ maya mothe-rĩ, mbara ciambĩtie like 6 months before. But all this time we were Geithĩka mũno mũrori witũ ngũnyitire ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. It's another beautiful day. Njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. And it's been 5 months kuma hĩndĩ ya mwanyonire ndĩ haha njikarĩire no ndiekĩrĩte ũũ, tũthiĩte kũrĩa Kitengela Kingdom Seekers. I remember that time I was going through the toughest moments of my life, na hĩndĩ ĩyo ndetĩkĩrire ngiuga nĩ ndetĩkĩra na ngĩhonoka. But now it's been 5 months, na thaici ũgũranyona ndĩ ngari-inĩ thiĩte o kũrĩa ndahonokeire. Na mũthuri ũcio mũrata witũ nĩ mũkũmũĩ, Dr. Garuia. He has been a good friend to me, na nĩkĩo ũmũthĩ ndathiĩ ndĩmũgeithie ndore ũrĩa akoretwo hana, ngĩmũtugaga ndĩna surprise yake, koguo no wega ndũgahutie mĩtambo nginya harĩa tũrĩkinya ha kũmũ-surprise na nĩnjũĩ nĩgũkorwo agĩkena. Oro hau-rĩ, nĩnjũĩ timu ĩno yakwa matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther, manjĩra mena ciũria maharĩrĩirie, nĩo tũtindaga nao kũrĩa mĩtambo-inĩ ya mũhĩa wa maingĩ media, na makĩnjĩra mena ciũria maharĩirie rĩtwa wega ngĩkĩmacokerie, tondũ hiki kĩũria kĩu mwĩrori nawe wahota gũkorwo ũkĩyũria kĩũria kĩu. These questions are all about niĩ kuma hĩndĩ ndahonokire, how it has been, you know, the general questions, na nĩngũcokia ciothe. Ũguo I'm ready when you are, Esther. Ambogeithia andũ. Mũrega eroreri a mũhĩa wa maingĩ, njĩtagwo Esther. Ndĩna ciũria ciaku mũhĩa. Ciũrie. Kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ, nĩũmenya mũndũ ahonoka nĩ akoragwo na to challenge. Rĩu nĩ hardest moment ĩrĩkũ wanakorwo nayo after wahonoka? Kuma ndahonoka challenges-rĩ, challenges tiga iria cia kawaida andũ kuga atĩ we ũrahonokire nĩ ũkũgwa, na challenges rĩu cia gũkora gwĩ kũndũ ũrathiaga ndũrathiĩ, na ngwĩhoka icio ti challenges tondũ nĩ ũratuĩte matua, right? Challenge ĩrĩa ndarĩ nayo niĩ ndahonoka-rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa faith yakwa yatuĩkire tested. Na faith yakwa yatuĩkire tested na njĩra ĩno. Hĩndĩ ĩyo ndĩrahonoka nĩyo ndarĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara nditũ mũno. Arabu hĩndĩ ĩno ndahonoka nĩ kwagĩrĩire na mũndũ wathire akiuga atĩ niĩ ndĩrarĩ mũhonoku, ndũire ndĩ mũhonoku, atĩ nĩ andũ ndĩrahenia. Personally, I felt so bad hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gũkorwo agĩthaka na faith yakwa. So that I can say that was the ultimate challenge. Hĩndĩ ĩrĩa faith yaku ĩraigwo in question, well deep down inside you, you know that ihinda rĩu nĩrĩo rĩakinyanĩire, no mũndũ akorwo akĩhenania atĩ nĩ wahonokete atĩ anga ũtũire mũrutagĩra wĩra bla bla, all sorts of nonsense. Yeah, so also challenge ĩngĩ yarĩ rĩrĩ, wahonoka nĩ twĩragwo atĩ mũndũ wĩ kũiga maũndũ maku he Ngai-rĩ ndũbatiĩ kwĩyũrĩria. So apparently this time I was also going through a lot na ndingĩyũrĩria. So my faith was being really tested. Ngokĩra ngaigua Ngai nyima ũmũthĩ nĩ ngwaria nĩ nguga ũndũ. But ugakora even the people around you, ona andũ arĩa makũrigicĩirie makwĩra mũhena ithe ndũrahonokire, tigĩra Ngai mbara ciaku. So my faith was really tested through fire
nginya tha citingiuga hena challenge ĩngĩ ta hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ-inĩ kĩu. Okay. Yeah. Kĩũria gĩa kerĩ gĩkuma kĩũria-inĩ kĩu. He mĩtugo warĩ nayo ũtahonokete na wĩiguaga hena kakĩrĩa hena ko thĩinĩ wakwa kaũndũ ndĩrabatairwo nĩ gwĩka. Gatigarĩrĩkĩire. Gati onde. Kũrĩa ko ti kĩega mũno. So nĩ kaũndũ karĩkũ kau gatigarĩrĩkĩire? Okay. Kũhonoka nĩ nguga atĩrĩrĩ. Mũthenya wahonoka ndũngĩcenjia make abrupt change. Ati rũcinĩ rũu ũkĩra uge niĩ ndĩ mũhĩa rĩu ngũtũra ndĩ righteous ngũtũra njĩkaga. Of course gwĩtũ maũndũ wekaga wakwa nĩ track back, but now when you get saved and you allow the Holy Spirit to dwell inside of you nĩũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũũ nĩ ũru ndũĩ nĩ ingĩka ũndũ thaa ici ndingĩka ignorant ingĩka ngĩmenyaga Ngai haha nĩ ndahĩtia na nĩkĩo tũheagwo room ya repentance tondũ sometimes humans we fall short of mistakes na rĩngĩ ti kwenda koguo ndũngiuga atĩ wacenjirio rĩmwe igana kwa igana, but we are work in progress kahora and he perspective ĩrĩa warĩ nayo before honokete hihi nĩ ĩcenjetie mũno perspective yakwa ya kuona maũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndaroraga maũndũ ngona atĩ it's all about worldly kana hihi ũrĩa ũreciria ndĩhota gũkorwo na room ya kũreka Ngai eke maũndũ arĩ we. But now when I got saved ngĩgerwo kĩndũ kĩngĩ gĩa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ we ũbatie you cannot be the planner and the executor. So where you plan God executes, and sometimes you plan and what God will execute is not what you had planned. So perception ĩrĩa ndarĩ nayo mbere nĩ rĩrĩ atĩ niĩ ndibangaga ũndũ ndabanga ngagũra ngari ta ĩno December rĩ atĩ ngamĩgũra hĩndĩ ĩyo. But now I have learned no ndĩmĩhoe December no Ngai one nĩ kanjũraga December ĩyo. One ũyũ mwanake rĩ ndenda mwanake ambe anyihanyihio kĩrĩa thakame ĩyo hiũ ambe eke atĩa amenye ngari ĩyo akahe mweri wa gatandatũ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ready even for that hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ready nginya hote kũmĩkĩra maguta. So I have learned the perception which has changed is all about atĩ nĩ ũrabanga mũtũrĩre waku. Now I know that ona ũngĩbanga there is a planner and executor who is God. Okay. Yeah. Wow. Rĩu rĩ he perspective andũ makoragwo nayo awahonoka he andũ makwehagĩrĩra tondũ maybe mũrarĩ na arata mararĩ mwena ũyũ ũngĩ mũno na he ũrĩa mũrateithanagia. We nĩ wateithia arata? Niĩ ndingiuga nĩ ndateithia arata kĩndũ nguga arĩa ndarĩ nao rĩ nĩ rĩu manjĩtĩkĩrire na ũhonokio wakwa. Rĩu ũgakora mũndũ arakwĩra mũhĩa ũka tũthiĩ hana ndarakwĩra arakũria ingĩkorwo tũthiĩ hana nĩ ũru. So what changed is hihi maũndũ marĩa twekaga na arata acio, but I think I have true friends na ndigĩkorwo na arata aingĩ koguo nĩ manjiũkirie ũrĩa hana na rĩu ona ndahota kũgucia mwena ũyũ tũrĩ ũtongoretie we. Okay. Yeah. About the family mamu wanyu sisters yaku like yo ereiria ati ndo ucio tondu tika mundu kahuthu kwari no ore gutikaga ati mundu umwe kuhonoka araika kuri iguru marohagia kurohia. That is my mom. My mom was so happy ahurire thimu hakuhiarire ni gikeno kire iguire thiini wake tondu mami ni aturite ahoyagira muno na ngwicigo na thaa icio guo ndi product ya mahoya ma my mom. So hindi ria ndetikirire ahurire thimu akenete muno. Even my sisters ona ko ukiri ona family members ya ku backbite kauga ucio ndangikati yeah but perhaps the biggest shocker yari kuri andu aria manyonaga ni ndiciragia andu mona ndi muhonoku aria manyinduragira mitambo-ini. So when I got saved andu ingi mahuragira kunjatirire muhia yani kahinda gaka gothe we ndurari muhonoku uraikaraga uguo. Then I was like nie tamaka nie ndiraikaraga oro uguo. So ona one matwikire shocked, but for my family ni makenire gikeno kinene muno. Wow. Yeah. No uge kuhonoka ni ta gukorwo kuanetie murigo. Kuhonoka ni kuiga mirigo thi kairitu. Ugutari. Ora kuhonoka. The moment wa honoka, all the baggage, be it spiritual, be it emotional, all forms of baggage ni kuiga thi. Tihinde maundu magukagirira miena yothe. Maundu ni kuraringana ni mariko ni magerio kana ni maundu mangi. But wahonoka taru ni uria ndaiguire tari kimurigo kia njeherera. O rimwe
ngĩigua ndahũtha so kũhonoka niĩ harĩ niĩ ingĩũrio rĩ ti gũkua mũrigo nĩ kũiga mũrigo thĩ. Unaona ndamenya nĩ kũmenyaga ĩtigo ndĩrakwĩra ũhotaga atĩa kũbalance rĩu rĩ wĩra waku kĩhonoko no menya kĩhonoko he maũndũ marĩa mũndũ akĩ-expectaga ũgĩke ũhotaga atĩa kũbalance na family? Niĩ ũrĩa ndekire rĩ ndaugire kĩhonoko kĩ ngoro-inĩ yakwa. That is how I have been surviving. The fact that this social media na nĩ kũnjethagĩra ũboco wakwa. Ngiuga kĩhonoko kĩ ngoro na Ngai nĩwe ũĩ ũhonokio wakwa. Tondũ twagĩire andũ metagwo Pharisees. Mũndũ arakuoya na kĩrĩa ũpostaga online na ndĩraikara thĩ nawe. Ngakora kũrĩ andũ marathiĩ makoya post ciakwa cia Facebook makauga we mũhĩa page ĩno yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhunjia. But ndĩna kambuni nginya ingĩ ndĩrarutĩra wĩra cirabatara hĩndĩ ĩyo ndĩrapost jokes. So kĩhonokio gĩakwa niĩ nĩ kĩa ngoro yakwa na relationship yakwa na Ngai. Ti ũrĩa hĩndĩ andũ maranyona because you know I have to work. I have to work and I survive in this social media. Kĩũria kiuma kĩ? About ũhotaga kũbalance atĩa? About balancing. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiga rĩu nĩ ngoro na kĩ? Nĩ ndamba ndaherwo nĩ challenge ya gũtinda ngĩmaka. Atĩ nĩ ngũhĩtũkĩra handũ njigue ngĩmaka nĩ nguonwo. So that challenge is no longer there. So there is not even much to balance because akorwo nĩ maũndũ ma kũmatha relationship yaku na Ngai nĩ ũkũhota kũmatha na wĩra waku nĩ ũkũhota kũruta. Challenge ĩrĩa nene yũkagĩra o hau ndakwĩra. Andũ arĩa mambagia gũkorwo na lens. Lens cia nĩ ũrahonokire. Yeah. But so far so good. Hatirĩ kĩrĩa andũ rĩu tũthi mwena ũyũ ũngĩ. Yes nĩ watwĩra wĩ social media na nĩ wahonoka. He andũ magũgũkĩrĩra? Nĩ manjũkĩrĩire mũno. Matongoretio nĩ ũcio ndagweta. Magacoka magatongorio nĩ battalion ingĩ koragwo harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Acio maugire ũyũ rĩ ũyũ either arahonoka akabe ũkora fulani either nĩ ngori enayo arageria gũkunĩka kana kaũndũ kangĩ. Ũguo nĩ manjũkangĩrĩire ũguo na hĩndĩ ĩngĩ nginya ndĩrapostĩte challenges ici itiagaga. Ona hĩndĩ ndĩrapostĩte rwĩmbo rwa mũgithi. Ndaposti nginya rwĩmbo rwa mũgithi rĩ andũ makauga makambi kũnjĩra atĩ nĩ ndĩrahonokire. Ngakĩrigwo gũthikĩrĩria rwĩmbo rwa mũgithi rĩ na kũhonoka rĩ why is the problem? Tondũ actually rwĩmbo rũu rwa wendo. So challenges icio rĩu cia andũ hihi no hau gũsummarize-agĩra app social media ũkamenya atĩ ũhonokio waku wĩ ngoro-inĩ na Ngai waku gũtindania na andũ esta nĩ ũkũgũrũka kana wĩikarage mũtũrĩre very very fake. Na andũ aingĩ maikaraga fake nĩ ũrakora makĩanĩkwo na gũkũ tondũ mũndũ aretua ũrĩa mũthingu agacoka nĩ athiaga kũnyua ka energy drink agekora nĩ akanyuĩra kĩrabu ahũrwo mbica rĩ mũndũ ũcio ũgakora nĩ atũrendio ũru mũno. Yes no ũngĩkorwo wĩ liberal rĩu tani nĩ ndikutinda ngiuga atĩ nĩ ndĩtuaga mũthingu. I'm a very liberal minded person. Ndingĩkora handũ hena arebi atĩ njehe kwaria nao tondũ nĩ maranyua. It can be so easy for me. No rĩu gũtinda wĩtuĩte mũthingu gũkũ nja especially when you're on social media no njĩre content creator ũngĩ oro wothe ũrĩkora kĩũndũ-inĩ na ndũkahota kwĩruta situation-inĩ ĩyo. Yeah. Nĩ ũrĩ wekora handũ mũndũ aragũ confront nĩ ũndũ wa wĩtĩkio waku? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia? Kenjuge so far ndionete. Nĩ area ĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ ũraigua nĩ ũtigĩte na nĩ ũrenda kũwakon? Area ĩrĩa batiĩ kũwakon ũhonokio-inĩ? Area ĩrĩa batiĩ kũwakon nĩ ĩmwe tondũ Ngai nĩ ombire mũndũ na akĩmũmbĩra mũndũ. Na tũgacoka tũkeragwo atĩ marriage is very very sacred. And nĩ Ngai wendaga andũ magaikarania. So there is an area I really need to work on. I have been to a marriage that failed and another one that had failed. So I do really think that I need to work on that. Neither God mũndũ complete na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo. No nĩ nyambĩrĩirie tondũ thaa ingĩ rĩu ũkoragwo na ti maũndũ maku ũkoragwo na tiwe no ko hihi nĩ maũndũ ma kũrĩa umĩte ma ndĩra cianyu. Thaa ici nĩ nyambĩtie kũrĩmĩra gĩko kĩa aciari akwa. Andũ nĩ maranyonire na mũthee haha nĩ maranyonete na mami gũkũ. So I'm really working on bringing them together because maybe who knows kĩao kĩngĩrũgama gĩakwa nĩ kĩarũgama. So that's an area I'm really working on.
nigetha ona ngirugama uguo ndi mu Kristiano ngiraru ndi muhonoku ri ngiakoragwo ati ndi muhonoku divorce no we hau ati ni watigania na mundu na we muhonoku. Do not allow anybody to judge you because we are also human and things happen. Maundu ni mahanikaga. Yeah. Ni hari hakinya handu ukaigua ukera Ngai mwathani this is too much for me to handle. Ni hari hakinya handu ta hau. We Kegure Esther. Ni period kiu nyambirie kuga na kio mwaka uyu. That time it was hard. Kwari kuritu. No, kwari kuritu tondu ningurikana nginya ndokaga wira-ini ndi ngari-ini ndapaki hau thi ngithi kuhoya ngaremwo ndathi kuhoya ngaremwo ngambia kugirika ngambia kurira na ndungiaria mundu murambicana nake ni urerwo ni andu touch not the anointed but this anointed is touching you but you cannot defend yourself. So it was really hard nginya nira nderaga Ngai, God, I really need your vindication. God vindicate me. Please vindicate me. Ndamuragia ciuria nyingi muno. Tondu muhiane watwira uhoro wa maundu maria wahetukire wahonokari na mamu mari mbarari. Ungiheo kanya ga kwaria ri no umarie. Ingiheo kanya ga kwaria gutheria ritwa riakwa. Yes, probably. Probably one day, one of these fine days. No ngaria. No ngaria na njira ya riri. Ngore tungihoya Ngai ahe uge muingi muno. Akorwo akihe uge muingi muno. Meri yakwa ndikana interpret utariri. Ta bara. Actually ni ciuria ngoria. Ni ciuria ngoria. Na ciuria ici no ithondeke documentary ya mathaa maya. Mathaa meri. Na ingiona tini ngacokia tondu imwe ngoragia na cigecokia. Tondu tugakorwo nginya na clips cia miario ya mundu akiuga uu na nengi akiuga miario no igacokeria ino wakwa wikite atia wiyeheretie na njira iyo. So maybe probably who knows ihinda ria Ngai riakinyanira ri no tukaria tondu ndungikirutaga wira na kio giki giothe ukawakonio brand na njira ino yothe ugacoka ukahe mundu ungi kanya muthie hamwe and then they flip the script on you ugatigwo ukihana ta the bad person. Yeah, true. But they also have their wicked ways. Igi cia ku affectaga no ugakira bethi kindu andu ingi matoere ni ati ona wigoka kumira maundu maya mothe ri bara ciambitie like 6 months before. But all this time we were silent. So there is a lot we can say, there is a lot we can expose. But context yako yako riri kuria ciuria tari kuria unjuragia ki haha hari u ukiuga hari una tigu hari what is really is the issue niki turanagia nona something like that. Tondu ni ndirigwa ngoro yaku bado ina kironda ri no wakiobururukia hihi ni wena ngoro yaku ina kanya ga kuohera ndoherire kuohera ni ndoherire nitugaga atiriri you forgive and forget. Yeah, true. I forgiven but I didn't forget. True. And to set the record straight Tony ni jua man of integrity na ni DOE. To set the record straight all you can do is not to defend yourself. True. But to set the record straight o niguo kuhana ti uguo gwatwikire o niguo gwikete atia wikarite no uge bare yo ni akureheire like kirathimo bare it was a kuhingura maitho ni ahingurire maitho riu urona wa kuhingura maitho ni ahingurire maitho na njira nene muno na njira nene muno na njira ingite kuga to ciahota kuhutia andu angi turutithanagia wira nao no ni andeheire a lot of eye opening. The other thing ni atumire God very active spiritually gituka mundu muhoi muno tondi Ngai ni anyendete tari maundu macio mothe mayoka kuhanika Ngai ni ekite ati Ngai ni wanite na iroto nyingi muno. So right now I don't take dreams easily. Ingiona kiroto iko ni wani ndatukire very spiritually active ati ingiona undu kana ndote kana ndeciririe nginya intuition ingigure kinjira ni gutengera na hote gukorwo ngihoya undu cio nginya ndeheire kirathimo na njira no ni ndeheire andu Ngai ni andu maneire andu magituika arata akwa hakuhi muno. Mr. Charles from UK, Mr. Mother from UK, Mr. ni andu meire Ngai ni andu meire andu mahotire ko Destiny Connectors twikite nao maundu manene itekite mwaka mugima na thutha ndamekana like 3 months. So I would say somehow a blessing in disguise and also
a learning experience. Wow. Utana hona na twiragwo you must get tested ona thahabu ire njegeragio na ki au nginyegere mwaki-ini uria muhiu muno. So yeah. Okay, ndina kiuria kingi. Utana honoka ri he view ire wari nayo he mu ya honoki especially maybe motoko kuria umite ri he uria moyagirira honoki. Ni ndiamendete na ndamajajaga muno no riu ndoka ndaingira kuo ri ngimenya onao ni andu ngihota kumaelewa riu ici ni tunyitanaga ni understandaga riu tondu wi kuona ni ukoretwo guothe no mbere ndiamendete tondu ukora muhonoki ndamajaja koguo ndirajanjwo akora muhonoki ugakora eka kaundu kana comment kaundu kiuna si uyu ameokoka no garirwo ni mundu ona honoka but now because I'm in theinie riu ni hotaga kumaelewa ngamenya ni andu ona ono andu giki kiuria ni giakwa no categorize uhonokio na categories nyingi tondu atwira atiriri kihonoko giaku tikire ati kinyitu like ya gukurimit gwika maundu mamwe ndungika ndungionekana wike no na he kingi riu uhonokio ri gutura kanitha-ini ungithathaura ati ni uhonokio wori mwesta taru he mundu ri muhonoku ndagigukua hau no akarigana atiriri hari heo cia Ngai ri the gift you can see tago gifts it the gift of self control sindio right so kuri uhonokio worimo no nacio mari uguo ri ti kumajaji no ni uhonokio ucio worimo ni ndire waguo don't be a Pharisee aria wira marora gikombe na mathambagia nja no thiine kina giko let your heart be clean mathia uhonokio waku no mathia relationship yaku na Ngai otherwise gutinda guko ati ugituania guko ati uria nginya ndungiragangi ati ndungiuraga nginya rwagi ucio ti honokio ucio ni uhinga kiri kia mwisho ni riri ungira mundu wi hau araiga gatagati riu ni tani honoke dige gukorwo ati ungimwira atia ni otwende njirigite gukwira ati wabici ri na kwendu kana foso ni mundu andu kana foso ni timelines true kana foso ni mahinda ngoro yaku itaiguithikite no kurikana twi high school ni twahonokaga muno ukahonoka weekend challenge wengi ukahonoka to ni kuringiririo kana ugituika too emotional ukihonoka utakinyanirie mahinda wait until ni waiguithika thiini waku ni ndirenda kuhonoka kiu ni kihonokio takago. Wow. Yeah. Thank you muno muhea wa maingi. Karibu sana. Niciathira. Thank you so much for the questions. Leo tuthie to surprise dagitari. Umuthi ni muthenya wa Thursday niguo onaga andu ngwihoka tutigukore na traffic nene ya andu. Guys, nawapenda sana. Tune in for the next part. Mutikaume tuthie leo tuga surprise man of God. Mutugeteri. Good afternoon. How are you? I'm pretty good. Tutikishe huko na timu ino yako. Natosera on camera. Tolo turele huko surprise. Yeah. Yes. Ukama no Wester. Nikio zarageithia ndungata mutungate. Oh, how are you? Praise God. How do you do? Hey, a great surprise. I was not aware of this. Yes. How are you? I'm fine, I'm doing good. Sisi pia tuko poa. Yes. Tuma wabici ye. Na jeshi ino yako ai. Umwe kamera-ini. Riu tu wabici ri. Twacokia meciria na thutha. Twacokia meciria na thutha twaririkana hena hindi. Kwarituhite. Ukarituha muno makiria. Na tugiuka ha wabici ino ni kuririkana actually anga wekirite ugu. Na tuka wabici ino ri ukihutha. Na murigo witu ukiauka haswa wako ni wakwa wa ukona ona wauka riu twakirwo uguo tweciria Esther kanjira anga ni tuthioro uguo twabanga kaundu tuga tukuone tugo surpriseaga ndikano amukagira iheo gari jamukagira twakinya thi twakora uhana atia kuihurite uguo kihoya tuga tweterere twahota kuona daikoro 10. Yes. To God be the glory. Amen. It is a surprise. Oh yes. Because I was not aware.
na ndiko yari yo muri nyuma na wrong service icio na hindi andu marauma na no nĩ thinacara irathi kũrũgama but nĩ twacokeria Ngai ngatho nyambĩrĩirie na andũ America kuma rũcinĩ ndoka andũ a UK moka America agũkũ but I thank God because of his doing. Oh yes. Ningĩ ona kwĩra nĩ ũrecirio handũ agama kau ndiye surprise on mũndũ. This is a great honor. Glory to God. It is a great surprise. Yeah. Mwathani amũkĩre ũgooci. Amen. Nĩ ndagacigo ingĩaria nyingĩ but wothe ũkundanagia tũmaĩ arokundia. Nĩguo. Na Biblia yuga whoever receive a prophet he will receive the reward of the prophet. Oh yes. So reward of the prophet is to say nĩ gwĩtĩkania atĩ ũndũ wothe ũkarekererio nĩ ũkahinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Amen. Koguo ũndũ ũcio I'm so grateful. A surprise nĩ maheaga ona ndũngĩnyonia ndariri nginya twĩna Tuesday kũrĩa kũrĩa rũcinĩ ona ndũnanyita. I was not aware. By the way, I never expected you'll be this tondũ maita maingĩ ndikuonana na gũkũ Thursday. Koguo nĩ handå na secretary ajira atĩ na wĩna mũgeni ndamũria ũrĩkũ hena mũgeni ndamũria ũrĩkũ ndĩona tarĩ mũhĩa ndamwĩra no mũhĩa ndangĩkorwo gũkũ ũmũthĩ mana mathaa maya I know wĩra ũrĩa arutaga na wĩra wa studio but because of this may God bless you so much ona gwĩcirio nĩ mũhĩa studio Ngai witũ akĩmũrathime. Can you open? Na mwĩka maũndũ mega. I can open. Yes. Ndũkamũkĩre ũkoretwo kũreheire. I can open. Ũkoretwo kũreheire kĩndũ gĩa kũgeithia mũtungatĩri. Ndahota gũkorwo rĩrĩ mũnjoheire vodka haha nĩ twĩ Gen Z rĩ tũkome mwaki mũnene but ngagĩtĩra Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake although I know you stand. No me ndũngĩ ndeka wĩkarani na andũ ihinda inene wĩkaranagia nao hanini ũkamenya mũndũ no ũkamamenya na arĩkia kũmenya mũndũ no rĩ ĩno nĩ surprise nene mũno ĩno rĩ Esther for the good job of rapping na yohetwo ndũ nginya ona korwo yatigwo gũkũ ĩno ngwĩciria ndarĩrĩ gwĩtĩrwo macini ĩrĩa ĩkuohete nĩ Esther ona igĩrĩ mwageria no mwe surprise ĩno ndungatĩire andũ ũguo nĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ actually hau ha kĩheo rĩ nĩ ndaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ ugĩte na ithuĩ ndĩrauga nĩ arĩa megwatagĩra kĩrathimo megwatagĩra kĩa hinya why don't we grab the opportunity ĩno rĩ yohirwo na macini tiga kũigĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ ndaithĩrĩrie haha hau a guess nĩ kĩ take a guess rĩu thĩna wakwa ũkorwo njohanĩtio na Biblia rĩu ndĩona tarĩ Biblia hangĩirwo haha handũ nakorwo nderwo Biblia yakwa ĩtaronekana ndĩrona Biblia ciakwa ciothe ikorwo na marĩtwa Apostle Dr. Garoi ciothe na cia kanitha igekĩrwo rĩtwa rĩa kanitha rĩu he ĩmwe ĩtaronekana rĩu nderwo yarĩho Sunday nĩ ĩgũka reke ndige kũngeci hingũre tumenye magerio-inĩ ndauga atĩrĩrĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokie ũru-inĩ rĩu reke hingũre kĩheo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Dika need to get the right size. Yeah. Oh my goodness. Tusiye na njĩra ya rĩrĩ. Most of the times you are in a suit. Yeah. Uishi ndwĩkĩraga mũno. So we needed to give you something special utamenyerete. So maita maingĩ nĩ kĩratũ official na thuti. So we had to get you something casual. Weekend hĩndĩ ũrathiĩ kũrĩa Nyandarua. And we thought ũguo ndiakorirwo nderwo nĩ mũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ njĩkĩrage mũthemba ũyũ rĩu ndarigwo kaĩ mũrananĩirie na ti wa gũkũ wa Germany nĩ divine connection. Oi mwathani amũkĩre ũgooci. Amen. It is a great honor. Yeah. Nĩ kĩrathimo Ngai ndamũkĩra. Amen. And I was I'm surprised, I'm amazed, I'm whatever. Ketucokie ngatho.
Mwathani torio turaga muoyo ni ndagutia na ndagucokeria ngatho na ndakombarari tondu wi mwihokeku gaturume ka uthingu. Biblia kauga nake mutumia Musinemu na uria Musarifethi makinyita ndungata ya Ngai ugeni, umwe amuheire tu o mugate wa mwana na akiuria ungi akimuhe ha kuigirira rwaru, na Jehova ni wa marathimire na ukimahe ciana na ukimaiga muoyo. Jehova mutura muoyo. Jehova ndaguthaitha nawe ririkana andu aya aku Ngai, ririkana ndungata ici gaturume ka uthingu, na kio kiratu kiaragia gospel of peace, niguo Biblia yugite thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 6, my father, from verse 12 there. Biblia yugite na cio iratu cia thayu, na riu ndaria the gospel of peace igie thiini wa miturire yao, kuria matari magia thayu magie thayu thiini wa mawira, thiini wa miturire yao, thiini wa ugima wa mwiri, thiini wa mwikire wao wa maundu, thiini wa ritwa ria Jesu, na kuhetukira kiratu giki mahingurirwo njira cia guthinja wa bururi, makinye kuria matari makinya, mehande kuria matari mehanda, matorie kuria matari matorania, naguo wega waku Jehova ugie hamwe nao, ona kunjiciria ona itoi ona itari na rithugunda kana gwiciria meke maundu mega ni tondu wi mwihokeku. Mutumia uria waturaga Jehova uraga thakame gaturume ka uthingu, akiumaga akihutia nguo ya Jesu, nake Jesu akiuga ni kuri mundu wahutia ndaigua hinya ukiuma, na tondu ni mahutia ngoro yakwa ni ndaria kirathimo, ni ndaria wega waku, ni ndaria utugi wa ritwa riaku. Muhia studio ndekana ruo na ndekana huru, Mwathani uturi umerigiceirie, reke Mwathani ikinye kuria tari ya kinya, reke kirathimo giaku giture gitwaranite hamwe nao. Mwathani thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja, hindi othe igoka tari imwe ihoro ukama inua standard thiini wa ritwa ria Jesu. I speak the blessings of God, I speak the joy of the Lord, I speak the anointing of the Most High God. May the Lord be with you, with all the viewers and aria the meroragira. Jehova aromarathima ni tondu Ngai wi mwihokeku Jehova, tondu ko matiarugamire na muhia hindi ngoro yake inamite na akaigua ta ngithira. Jehova na mamutiganirie Jehova tutingire kirathimo-ini giki, no ni tondu wathikiriria na eroreri yake othe ni ndaria kirathimo umaturanire hamwe ni tondu wi muthingu. Jehova meke maundu mega o uguo Jehova manjerera ngirikia ibada ona iterigirire, nawe mahe surprise visiting o God, ucerere miturire yao na urugamie mahuhukanio mothe, na kio kirathimo giaku gikorwo hamwe nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Roho Mutheru nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Ndaciamukira na ngatho. Thank you so much. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Roho Mutheru ituike kirathimo na inyuĩ mwakire kirathimo. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu nitwamukira. Hii ni siri kwa maana kiratu kiaragia gospel of peace. Watu tikumenyaga kiaragia gospel of peace. Ono ungikarota na kiratu Ngai ni akurehera thayu. Wow. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngai ndakimurathi. Thank you. It is a great surprise. Yeah. I never thought you'd be in Kitengela at this time. We are here. I know that you are mufango yaku na uri urutaga wira. Nego. But may God bless you so much. Amen. Muno. Thank you. Producer othe. Ngai witu akimeka maundu mega. Nego. Wana story no ungi mugeni. Ndona heno ungi mugeni. Eno ungi. No wega wori ari arokira rutite gatambi gukira mwene. Gwiciria maundu make marona kati moru. Ti moru gwiciria arokira hatukite mwene kambuni. No ni ndingiruta tondu ni nguaga the burden ya kambuni yothe. To God be the glory. Ni kirathimo. Murathimo inyuothe. Thank you. Na Ngai amwike maundu mega. Amen. Na eroreri aitu othe aria meroragira Muhia studio. Ngai ndakamatiganirie. Nego. Na mwataimo muthenya uria mwega muno tuma na igongona ria kombarari kigongona kia Ngai. Nego. Ngwici nona kuma andu makiria 200 ma bota. Yeah. Na ni lancha wana meterera kuma rucini hindi ndugamire thaa 6. Nginya thaa ici thinacara. Nego. Ngai amukire ogoci. Amen. Ngai muturanirwo kirathimo-ini ki. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amen. Ithu tutie na maundu maingi. Thi tondu twahingia wendi wa ngoro citu ri. Na itwamukira kirathimo ri. Thi tugucoka kuria Muhia studio. Tugutige nawe uhuruke. I know you've had a long day. Nyuma na long day. Ona ndathi riu kuna tuhurukaga. Ndakora thaa ici. Njetereirwo na guku Kitengela na guku thiini ndathi ku dedicate nyumba. Ndauma kigongona-ini thiete na kuu.
na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega. Amen. Naguo ti ũkĩharĩria na mweri 28. Mweri 28. 25, sorry. 25. Nĩ next Monday but one. Yeah. Mahoya kũrĩa Tharaka Nithi. Ndoreri. Akorwo ndũiguĩte. Prayer caravan ĩrĩa mwatuonire tũrathiĩ nginya mweri 28, so nĩtũkamera, actually nĩtũgũcemania before Sunday. Sunday nĩ mũgatuona, nĩtũkamera ũhoro makĩria. Amen. Eni. God bless you. Amen. Ndakena. Wow. Gĩakĩkena mũno, Ngai amũrathime. You know, kwĩ surprise ĩngĩ ũtarĩ inyuĩ no mũbangĩre mũndũ. Akoretwo ahutia ngoro yaku. Kĩrathimo nĩtwamũkĩra. Yes. Mwahutia ngoro yaku. Nĩguo. And it is a great surprise. Na ndamaka tondũ he mũndũ ingĩgwĩtĩra nĩ ira kana nĩ iyo. Ndiroĩ nĩ inyuĩ no ndamerie I dreamt somebody akĩndehera kĩratũ. Na nĩ ndamera atĩrĩ nona kĩratũ kĩu gĩoka no ndiugaga nĩ gĩkĩ. Ndoya kĩratũ kĩu America nĩ ahingũka nĩguo ndamwĩrire. Ngai ateithie. So to God be the glory. Amen. Ndagĩkena. Nĩ tũcokoroke na kũrĩa. Amen. Ona mũtikũnyua maĩ. Wakĩreka wĩ mũnyite gũkũ rĩ kũnyitanu mũno ketũgũtige wone angĩ. Tũgũcemania before Sunday. Thank you so much. Mũrathimo nĩ Ngai. Thank you. Na Ngai amũrathime. Amen. Wega wa Ngai ũkorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Isaiah 43 is your scripture. Isaiah 43 from verse 1. Yeah. Icio nĩcio ciĩranĩro cia Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you so much. Amen. Ndũkwenda kuuga kairĩtu? Najigire. Arathimo. Ugai arathimo. Amen. Thank you so much. Amen. Ereritu, twambĩrĩirio studio video no rĩu tutigũkwĩra ũrĩa yuma ũkamĩonera YouTube. Otorĩa twambĩrĩirie okũrĩa barabara tũgĩũka mwakĩona nĩtwahingia wendi wa ngoro citũ na werora video ĩno nĩnjũĩ nawe nĩ watuĩka wa kũrathimwo. Njĩtagwo Mũheaga Maingĩ, tũmwendete mũno. Have a good night. Bye.